Kaunti ya Laikipia ĩrĩ na aikia a kura makĩria ma 173. Nĩ kaunti ĩrĩ na icigo ithatũ cia ũmbunge, nacio nĩ Laikipia East, Laikipia West na Laikipia North. Thĩna wa Laikipia County gũkũ mĩaka ĩrĩa yothe ndanaruta wĩra nĩ atĩ andũ aingĩ aitũ nĩ arĩa matangĩonera ciringi 100 mũthenya. Koguo gũtũra kwao kũrĩa na kũnyua kaingĩ gũkoragwo kũrĩ kũbahatisha, na population nene ta nuthu yao nĩguo makoretwo mahana. Andũ arĩa mĩciĩ marĩkoragwo na kĩng'otore gĩa kũrĩha ndwari yoka rĩ nĩ anini mũno. Ũtongoria wa Laikipia ti ũtongoria ũkoragwo wĩ mwega mũno, tondũ ti ũtongoria atongoria macokanĩrĩire. Nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ na andũ kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, ambunge erĩ marĩ kuma Gĩkũyũ-inĩ na ũmwe kuma mwena wa Thamburu. Laikipia County angĩkorwo kũrĩ kĩndũ kĩmwe twacivĩte kĩnene mũno nĩ kũrehe harmony katika Laikipia County, tondũ na county ici ũkũigua ikĩrũa imwe nĩ Gĩkũyũ gĩtheri kĩrĩ kuo, no gũkũ twĩna makabira 23 kuo na kũrĩa kũngĩ expectwo kũrũo makĩria mũno gũtũrĩa andũ maitanangara thakame nĩ gũkũ, no nĩkuo kwĩna thayũ ũrĩa rĩu mũingĩ mũno. Ũtongoria wa Laikipia mwena-inĩ, ngwenda kwamba kwaria mwena-inĩ ũrĩa niĩ ngoretwo ngĩrora wĩgiĩ atumia, nĩ ũkoretwo ũtarĩ ũtongoria mwega. Tondũ korwo nĩ ũkoretwo wĩ mwega rĩ, ona tũtingĩcia kũrũgama, no kĩrĩa kĩa andũ a Laikipia kĩugĩte bũrũri mũgima. Na kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka ũkĩte gĩgĩthiaga na mbere kũnyita thing'a, andũ atandatũ nĩo meyumĩrĩtie gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kĩrĩa kahinda-inĩ gaka kĩnyitĩrĩirwo nĩ gavana Joshua Irũngũ. Atandatũ acio nĩ hamwe na gavana Joshua Irũngũ, mũmbunge wa tene wa Laikipia West Ndiritu Mũrĩithi, mwandĩki mũkaru wa hau kabere Thuita Mwangi, Mbũrũ Kamau, ũndũ ũmwe na John Mwaniki na Gĩtonga Kabugi. No mũtino ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũnene mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa leadership ĩno ĩngĩrengeka, matuĩke nĩ marehe mũndũ ũngĩ agĩkamenya tũgacokio stage ya formation ya storming, andũ acio mambĩrĩrie kũrehana igũrũ again. Ũtongoria na siasa ti kĩndũ kĩmwe. Kũrĩ andũ aingĩ mũno wanasiasa, no atongoria nĩ anini mũno. Kĩrĩa kĩa andũ a Laikipia kĩugĩte bũrũri mũgima, tondũ barabara gũtirĩ. Na gĩtũmi gĩa gũtũma ndũgame gavana wa kaunti ya Laikipia nĩ kuona ũrĩa kaunti ĩno itũ ĩthiĩte na mbere na gũcoka na thutha. Mwaka-inĩ wa 2013 minista wa wathani wa matũũra kahinda-inĩ gaka Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana no akĩrĩkia arĩ wa kerĩ. Kĩũnjũrĩ ũrĩa nĩ mũmbunge wa tene wa Laikipia East kahinda-inĩ gaka akauga atĩ ndarĩ na matanya ma gũkahonana gĩturwa kĩu. Marĩa mena bata nĩ ma gũkũ gwitũ mũciĩ, tondũ ciatha no ithagwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na niĩ ndoka mũthenya kũmũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka kũmũcokeria ngatho na ndirarũgama. Nĩmwaigua ũhoro ũcio? Nĩ gũtirĩ kura ndĩreka atĩa? Gũtirĩ kura ndĩretha. To siasa tu atĩ ũrĩa ũiguaga hau ningĩ gũkũ ikiuga mimi ndiye nĩ niĩ ndawa yao nĩ ngũkuonia ũrĩa mekagwo. Pole. Cũcũ mũkũrũ na guka wĩho mamenye nĩ kũrĩ thirikari, tondũ for the first time nĩ kũronekanire na ũndũ ũrekwo nĩ thirikari ũgakinyĩra mũndũ wĩ kũrĩa macinani. Ona gũtuĩka Gĩkũyũ nĩkĩo kĩingĩ gũkũ Laikipia, aikia a kura kuma ndũrĩrĩ ingĩ matingĩhũthio. Atĩ wĩra ũmwe ndutĩte mũno nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, Laikipia North yathurĩte ODM hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ marĩ na nginya candidate wa ODM ũrĩa mathurire mũmbunge. Nĩ harĩa heragwo atĩ mũndũ arahurio na hake, na ona wahuria na haku it's not enough harĩ arĩa ũrahurĩria. Uongozi ũrĩa twĩnaguo nĩ gũkorwo nĩ wa kĩambĩrĩria, hihi tũgĩũka ihinda rĩngĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru nginya makĩria. Ona gũtuĩka kaunti ĩno ndĩkoretwo na ngucanio nyingĩ na makĩria cia kĩũteti na ũtongoria, ngucanio cia kũrĩa obici cia kaunti cigũkorwo nĩ ũmwe wa marĩa manatũkania kaunti ĩno maita merĩ. Amwe mendaga cikaro nene cia kaunti ĩno gũthamĩrio nginyagia mwena wa Rumuruti kuma Nanyuki o nginyagia rĩrĩa igoti rĩa Nyĩrĩ rĩateanĩirie kura ya mbunge ya kaunti ĩno kũhĩtũkia gũthamio kwa wabici icio. Na ota kaunti nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ngucanio gatagatĩ ka gavana gũkũ Laikipia na mũnini wake nĩ koretwo yakĩrĩirie ica ikuhĩ. Mũnini wa gavana gũkũ onake nĩ eranĩire matanya ma gũkahonana gĩturwa kĩa ũgavana mwaka ũkĩte. Differences ya andũ acio rĩ nĩ kũrigwo kwao, tondũ mũrarigwo mbere ya andũ arĩa muokire mũkĩra ũyũ tũyaine tũrutaga tũngĩka mũcoke mwage kũruta. Sasa nyinyi ndio mnaonesha sisi mnatudanganya. Gavana arĩ ta president wa county na nĩwe symbol ya unity ya county, abatiĩ gũkorwo akĩonania leadership. Na andũ acio no maikarire thĩ marĩ erĩ, maikare thĩ marĩ erĩ, mamenye mathurirwo nĩ mũingĩ, matũrutĩre wĩra. Difference no kindu gitagwo ambitions, akiona no ende giti kia governor, akiona ndangieterera 2017 kana ndangieterera 2022 ira ingimuhoya tokorwo no etikire etikire nginya 2022, eterere nginya hindi iyo. Aingĩ arĩa marahũrana gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana moroteire tigiti wa kĩama kĩa Jubilee tiga Nderitu Mũrĩithi. Ona kũrĩ ũguo Mũrĩithi akauga atĩ we akanyita mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kĩama gĩake kĩa Jubilee no aya gũkahũrana gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩngĩ. Na reke ngwĩre ũteti wa ciama naguo ũrehete ũhoro ũyũ, tondũ rĩu nĩ kũgĩte andũ ĩni ta tene tũrĩ anake tũrĩ andũ anyinyi rĩ, hĩndĩ ya KANU rĩ, nĩ kwarĩ ateti makoragwo na barometa ya gũgĩthima royalty yaku, ĩ ũrĩa wendete mũnene ka ũtendete, na magagĩthiaga magĩcambagia arĩa angĩ. Ĩ na nĩ ũkũririkana ithako rĩa Whispers wa Home rĩetagwo makarĩrĩra kĩoro. Rĩu rĩ, hũni imwe ciĩtuĩte kanyongi wa baba, ĩ nĩcio cigakũrora thithi ũguo imenye kana rĩu we nĩ wendete mũthamaki kana ndũmwendete. Bure zaidi politics primitive cia 1910. Ũteti wa kĩama kĩerũ kĩa Jubilee nĩ ũmwe wa marĩa mekwĩyumĩria na njĩra nene na makũnyita itemi nene harĩ gũtuithania gavana wa kaunti ĩno. No na kĩama kĩa ODM kĩrĩ na mĩri gũkũ kuona atĩ kũrĩ na ajumbe a kaunti mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ. Mũndũ nĩ oke tũthiĩ nomination twĩke tũthurane, na wakorwo nĩ ũgũcindwo wĩtĩkĩre gũsupport ũrĩa wacindana. Niĩ ngathiĩ na kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩ ngĩtĩkĩtie manifesto ĩrĩa yathondeketwo nĩ TNA na ĩrĩa yathondeketwo nĩ URP cianyitana icio ciũka manifesto njega mũno. Biggest issue ĩrĩa ĩrĩ na ateti othe nĩ ũhoro wa nomination, na ciama ciothe to Jubilee, ciama ciothe harĩa ciarũma cia gĩsiasa nĩ ciagĩrĩire riarĩ gwetha njĩra cia gwĩkithia nomination credible. Tondũ andũ acio amwe honestly matiũkaga macinani, tondũ nĩ moĩ nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya kũgera gũtuĩka mũtongoria. Rĩu maikaraga o kũu metereire nĩ makagĩa na certificate na njĩra ciao cia ũkora. Na mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, Gavana Joshua Irũngũ egũkorwo kĩgeranio-inĩ gĩa gũtarĩria aikia a kura gũkũ wĩra ũrĩa arutĩte mĩaka 5. Ona kũrĩ ũguo nĩ wĩra ũkoretwo ũgĩthanganĩrio nĩ amwe arĩa marahũrana gĩturwa gĩkĩ. Tũrarutire wĩra wega mũno, to he bara twakĩirwo tũtarĩ twakĩrwo, ciratũire twatũire na thĩna mũingĩ mũno wa kumĩria nyanya. Gavana Joshua Irũngũ nĩ atutete mũno, na kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩrĩ, akorwo nĩ njogu ta ici atwĩraga nĩ egũtũhingĩra. Rĩu thĩna ũrĩa tũngĩkorwo twĩnaguo mũno mũno mũnene mũno thĩinĩ wa Laikipia nĩ njogu, tondũ nĩ ngũkĩrĩma ndarĩma rĩ njogu yũke rĩ, ona barabara ĩno ndĩragĩthondekerwo ĩkĩrĩ yake tondũ ndĩkiumĩrio nakĩ. No arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩku ũyũ nĩ aikia a kura gũkũ harĩa magatuithania gatagatĩ ka atandatũ acio no ũgatuĩka gavana. Na twendete ũruti wake wa security thĩinĩ wa Laikipia, tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi na nĩtũrĩithagia, na rĩu nĩ wĩra witũ wa kũrĩithia, mũndũ nĩ akomaga rũcinĩ wathirire. Nĩtũkũmũbatara mũno okage, okaga kaingĩ kaingĩ, tũkamũheaga mathĩna maitũ nĩguo nake nginya tũkĩhe MCA, nĩguo MCA agĩthiĩ kũmũkora ĩ agakorwo mathĩna marĩa tũhete MCA nĩmo tũmũhete. Gĩtamano kĩrathiĩ na mbere kwarĩrwo kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia ota kaunti ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.